Nifanye jambo. Mimi naweza vuja kifo haraka sana. Unasikia? Unasikia mwanamke? Kagũra, ithuĩ ona tũtigĩkoragwo na thĩna, no kũrigwo tũrigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ my sister agĩthire nako? Atĩrĩrĩ, ni okay, ni representaga kambuni icio na kũu. Na Unaona? ndirege. Rĩu rĩ, ni ndirĩ ndamenya atĩrĩrĩ, cause ni sasa unaniambia atĩ mũirĩtu wanyu rĩ arĩ na gathĩna, ĩti hĩndĩ wagĩũka. Kaĩ kambuni ĩno ĩtabuatagĩrĩra kũrĩa mũndũ athiĩ na ũrĩa areka? Rĩu kiũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ndaripotete atĩ kwĩna problem rĩ, tũngĩgĩtinda in fact rĩ, ti business ya kambuni gũtinda agũtwara nĩ agũtwara rĩu. No. Andũ atige andũ anyu rĩ, rĩu nĩo mamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ mũra communicate, nĩ maragĩtũma mbeca. Aca Kagũre, tareke tũiguane haha. Ũngĩona ngĩ ũyũ mũciĩ ndaũtrace nginya ndamenya gwaku, kwaria ma, na ngĩkamenya gwaku rĩ, ngeretie kũhũra thimũ wabici, namba icio mũkoragwo mũheanĩte magũtirĩ ĩraingĩra, na rĩu kũu nĩ kuonania onake kũrĩa arĩ rĩ, mageragia hihi gũkĩhũra thimũ na gũtirĩ cingagĩra. Ĩno kambuni nĩ ama. Ĩyo nĩyo ĩyo, in fact ũguo ũrauga nĩguo itoĩ, tondũ rĩrĩ, ndindaigua complain ta ĩyo. Wĩna ma? Yes, ndagĩkũheneria kĩ. Nĩ Kagũre, ndingĩtũhũka ũguo atĩ nyume ona kũrĩa Niĩ nyuma. Ona ndĩrauga nĩ ũratũhũka. Ndingĩtũhũka. Nao rĩu nĩ hĩndĩ wamenyithia, wanyita, nĩ hĩndĩ wamenyithia, tondũ rĩrĩ, ithuĩ twahe mũndũ wĩra rĩ, tũmaheaga mũndũ athiĩ eteithie na Ĩ tondũ no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeca iria ciothe my sister acangithia nĩgetha athiĩ, Kagũre, we nĩ ũramenya wega mbia iria mwamwĩtirie, atige gũteceka. Amba ũtige ngũrie, tondũ rĩu nĩ mĩeri 6 kuma athiĩ rĩ, mũkirĩte ũguo kweri mĩeri ĩyo 6, rĩu nĩ hĩndĩ mũrauga atĩ mũirĩtu ũcio ndaikarĩte? Ta tiga ũhoro wa kwaria ũhoro wa gũkira, tondũ arĩ nĩ ndakwĩra ndindaga ngĩhũra thimũ wabici ĩyo yaku na gũtirĩ namba ĩingagĩra. Nĩ gũtirĩ namba ĩingagĩra. Mwĩkĩrĩte, mũiyũrĩtie namba online, anga website, anga ndũ ya agency ĩyo, gũtirĩ namba ĩingagĩra. Nĩkĩ kĩngĩgiria mũndũ andauti wabici ĩyo? No rĩu atĩrĩrĩ, mũirĩtu wanyu nĩamwĩrire nĩ akinya? Atĩrĩrĩ, nĩ augire nĩ akinya, no nĩ wamenya ta rĩu ndamũhũrĩire thimũ. Nĩamwĩrire nĩ athire na nĩ akinya, nĩ aingĩra wĩra kũrĩa athire arĩ wĩra? Ta reke ngwĩre. Tondũ nĩ acokire agĩthiĩ na akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩra thanks so much. Let me tell you, nĩ mũirĩtu ũcio ndũngĩmũhũrĩra thimũ ũmũnyite. The last time twaririe na my sister, ahũrĩire thimũ, ngĩamba ngĩigua ta mwana ũrarĩra. Ndathikĩrĩria wega, niĩ ndĩraigua andũ mararia gĩkabira kĩngĩ. By the way, karĩa makoragwo kũu nĩ amandĩkanaga, nĩ kabira irĩkũ icio? Ĩtina kũu, ĩtithweri na kũu kĩrĩa ĩtithĩramu na kũu. Arabu, tondũ rĩu rĩ, niĩ ndaiguaga mathauti ngarigwo atĩrĩ, ĩno nĩ ruga ĩrĩkũ? Of course matikĩrĩ Na gĩkũyũ kĩao. ndathikĩrĩria ũrĩa marauga rĩ, matirĩ na thayũ. My sister ndageria kũigua nĩ atĩa arageria kũnjĩra. Mama, niĩ ndĩraigua ta mwana ũrarĩra. Kagũre, ta njĩra atĩ onakorwo nĩ we rĩ, korwo nĩ mwana wanyu. Rĩu rĩ, Seriously rĩ. Nĩ ngũhũra thimũ na kũu, nĩ ngũhũra wabici ya na kũu njigue ũrĩa makũu. Ona ti ũhoro wa kũigua, nĩ ũmenye ũrĩa agency ĩyo ĩgũteithĩrĩria ciana iria irĩ na kũu icoke mũciĩ, tondũ wa rĩrĩ, ona ti kaba magĩtecekere Kenya? Nĩkũ kũu mũratwara ciana? Na ũmenye mũkĩmethera wĩra, mũmeraga ũrĩa arĩ mawĩra mega. Atĩrĩrĩ, tũtagĩtwaraga mwana wa nda 18. Aca, no mũtimenyaga. Tũtwaraga atĩ mũndũ out of volition, tondũ andũ acio tũtithiaga kũmaruta kwao, nĩo mokaga magoka wabici, na mũndũ sincerely agecommit na agacaina atĩ nĩ angiri gũthiĩ. Rĩu ũrenda kũnjĩra no ndagĩka o yothe ingĩigua my sister ngĩtĩrwo kĩimba ma serious rĩ, atĩ tondũ rĩu ti wĩra wanyu kũmenya wĩra ũrĩa mũndũ athire kũruta, kana ti wĩra wanyu kũmenya ũrĩa maikaraga? Ithuĩ nĩ tũrenda Rĩu mũndũ ũrenda kũnjĩra no ndagĩka ingĩtĩrwo mwarĩ wa maitũ akuĩte, tondũ ũrĩa ndamũiguire Gũtirĩ. ma akĩaria, ũcio mwana akorwo matikũragwo oragagwo ma. Ngai mwathani, ndagũthaitha. Akĩũra. Kote ngĩĩkĩra iratũ-inĩ cia bamĩrĩ iria itwarĩte ciana na kũu makagũre. Atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, si ni mara ya kwanza sasa umekuja kuniripotia? Ni mara ya kwanza na ni kwa Au sababu follow up. sikuwa najua nyumbani kwako. Otherwise ngoretwo ngĩhũra thimũ icio wabici na itingĩgĩra. Ndageria gũtrace ũyũ mũciĩ, gũtrace mũciĩ ũyũ, niĩ ona ndigagwo kaĩ mwahingire icio wabici. Nĩkĩ? Niĩ ndĩragĩthiĩte kũu gwetha wabici kũrĩa mwĩranĩire directions, ndĩrakora ona gũtirĩ. Nĩ kanyũmba gakĩtwo tene karekereirio, mĩrango nĩ mĩhinge na nĩ ĩroneka ona ndĩikaragwo. Mũrakĩranĩra location na mũramenya andũ macera moka kũu matikũmũkora, serious. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ai. Nĩ ngwĩka follow up ndeto icio. No ũhũrĩre ũmũthĩ nĩ rĩ? Nĩ Wednesday. No ũhũrĩre Friday, nĩ gũkorwo ndagĩa na information. Ngũrie, kambuni ĩyo yanyu nĩ registered? Yes, ithuĩ twĩ registered ona ona kwa labour twĩ Haya. registered. Kĩũria kĩngĩ, tiga contact ciaku rĩ, kũrĩ director kana kĩ mũndũ, kũrĩ njĩra ĩngĩ mũndũ angĩbuata ya No, kũgeria githĩ gũkinyĩra? Karibu. Aca kagũre no nginya ũhakikicire atĩrĩrĩ mwarĩ wa maitũ rĩ. Bas! Kwani ofisi ilihamia kwa nyumba? Atĩrĩrĩ, Bado unapeleka mama watoto. Gerald, Mimi si mama yako nye nye nye. Faga. Ndakũria atĩrĩrĩ, Nini wabici yathamĩire Kaa chini wabici kwanza. yathamĩire nyũmba. Kaa chini. Atĩrĩrĩ, koguo ona ndirĩ wika ndeto-inĩ ici. Kaa chini. Wabici ĩyo ndĩrĩ nginya kateni. Wabici ĩyo nginya hatirĩ ona kĩhĩ ũngĩkora hau nginya bara andũ no marathiĩ wĩra. Andũ no maratwara no maratwara andũ wĩra. Koguo nawe woka thĩna ũrĩa ũndehete gũkũ ma. Wewe ũkũgĩrĩte kĩ? Niĩ kagũre anjĩrĩire erĩire my sister wĩra. Twacangithia mbeca twacangithia mbeca atĩ nĩaramũtwara abroad wĩra. Niĩ thimũ ĩrĩa my sister arahũrĩire rĩ, nĩ gũkua arakua. Kaba ũcio wanyu. Ine Ũrakũhũrĩire. matathiĩ kũmwetha wabici rĩ, contact iria maheanire kũrĩa ĩraingĩra ũguo. Location iria maheanĩte kũrĩ wabici ciĩ kũndũ irĩ kũ We, no mũratwara andũ wĩra. Ugaga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hĩndĩ aripoti rĩ, this is rĩu nĩ time ĩrĩa ngwĩka atĩa gwĩka follow up. ndina riboti thaa ici nĩ kwenda ndũrĩte ndĩmethete aya. Kaĩ niĩ ndamenya rĩ. Ndũrĩte ndĩmethete. Ndĩronirio gwake hwaĩ ũyũ. Nĩũramenya andũ acio Marera marathiĩ wĩka no wĩna thimũ ya kisasa ĩ. Ĩno ĩngĩtirĩci kĩ? Ĩno tuoyanĩte itũra igima. Nawe reke ngwĩre rĩu harĩa ũrĩ. Wacha nipigie wazazi. Ni wazazi. Eh, ciana citũ ciũrĩte kwanyu wabici. Ihũrĩte kwa Ndĩmete. Atĩ kĩũgĩ nĩ atĩ about Reke Meta ndĩmere. korwo nĩ kũrĩ andũ angĩ ũngĩta moke tũteithũre ciana. Tũhana ũũ. Mama makwa nĩ kũrĩ andũ angĩ ũngĩta. Nĩ makagio nĩ andũ tondũ rĩrĩ o rĩrĩa gwathũka rĩ nĩrĩo andũ mokaga kũũkĩrĩra mũno o rĩrĩa gwathũka We watekire advantage itũ kwaga kũmenya. nĩ aciari aigana marateithio nĩ ciana icio na magateithĩka Twĩre no ũmwe. arĩa marateithio rĩ Eh, eh, twĩre ũmwe. ndigũkwĩra ũmwe We nĩ waigua maiyũire wabici complaints. Acio aku marateithania rĩ twĩre ũmwe. thikĩrĩria angĩkorwo waku ndaragũteithia rĩ watua na saindika kama ni moja ngoma ĩmwe tangĩkĩgiria mwathani agocwo Haiya, tuge atĩ ciana tuge citũ rĩu atĩ ciatuĩka ngoma. abotige tũtangĩkiuga atĩ nĩ kũũru nĩ ũndũ mũndũ ũmwe nĩgua nĩ kũũru Atĩrĩrĩ kakũre weta ciana citũ ngoma rĩu. hapana Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ciana atigire ciana ithatũ. Atigire ciana ithatũ. Ngũrage. Ngũrage. Wapi ofici yenu? Wapi ofici yenyu? Ciana citũ gũtũra ciendagia ũkombo-inĩ we. Reke ngũrie. Ah! Horera, okorwo nĩ ũkũiganĩrĩte, horera. Reke ngũrie. Eh? Ĩ nĩ mwana ũcio kuma aingĩre ndege ũguo anjĩrire nĩ aingĩra ndege, niĩ ndirĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Mĩeri ĩna! Na rĩu kaĩ Mĩeri ĩna na ngaindũkire tondũ nĩ gũkũraga we. Tũrakire tondũ twaĩ tũmarute kũ ngoma ici. Mũtũkĩhe nginya Friday nĩ Si andũ! Ako wapi mtoto wangu? Ndauga Kĩreke ngũrehere ciana ciake orere. Thigora ndakũrehera ũgũka gũcitua ngombo nawe. Mwana wakwa athire kũ? Ako wapi misichana yangu? mũtiacainire wega Nĩ twacainire magakue. si wakakufe si walifika na aka na akasema Mimi ninajuaje kama alifika? Niĩ tũtirĩ twarĩ na mwana ũcio kuma anjĩra nĩ aingĩra ndege. Mamu nĩ ndaingĩra ndege. Nĩ ngũkũhũrĩra ndakinya. Nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ complaints mwatuĩka mwarũrire Nĩ hĩndĩ ndakũnyi nĩ hĩndĩ ndamenya kũrĩa ingĩkũruta we. Nĩwaigua? Nĩwaigua? Ndĩuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndamenya rĩ by Friday ũguo ona ũguo nĩguo ngũmwĩrĩte by Friday nĩ ngũmũhe Ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina, niĩ nĩ mwarĩ wakwa. Na ciana ciake ithatũ. Rĩu nginya nĩ njanjie kũrĩa nĩ kũrĩo nĩ ndutũ. Niĩ nginya thabuni ndirekinyĩria. Nĩ thĩna. Rĩu nĩ kĩĩ kĩũru Hũrĩra andũ acio ũrauga moke haha. Njĩtĩre ũngĩ mũgũrũki kũngĩra. Manoretio nĩ mbia citũ. Ndũtige kũnjũria kwerwo atĩa. No woneke thaa ici thaa ici. Atĩrĩrĩ. Nĩwona wakinya haha nyama mithi. O mũguo nĩ muonana. Gerai borithi mũke na thigari. Mũke mũkĩhũragĩra thimũ ndĩ kwa ngoma ĩyo. Ngai nĩ kĩĩ Ĩĩ. Cokia ciana citũ mũciĩ. We nĩ ĩĩ. Ndwĩre ndwĩre nginya wa Susana. Ndĩ gwake na nĩkuo na nĩkuo ndatwa ndiriraga wabici mweri mũgima. Gũkũ ndirauma na mũtikahe ngoro kĩeha. Ĩra mũrũguo atĩrĩrĩ ona mwathiĩ borithi mwĩrwo mahũa wa maguta rĩ. Ona kaba nyendie kangũrũwe kau gakwa. Ũyũ huyu anapatia sisi watoto wetu. Eh. Ona ndakora mũirĩtu ũngĩ gũkũ nake ararera mwarĩ wa nyina. Eni! Gũkũ kũhana kwa mũthamaki. Kĩigana itinga. Rĩu nĩ kĩĩ kĩu? Sawa sawa. Kwa nini mnanitukana? Eh, mũirĩtu ũcio ndakora arĩrĩte ta ahiti gũkũ. Ũracokia ciana citũ Misiri. Sawa, muke mũkĩhũragĩra thimũ. Kena mwaki. Unawazea jera. Rĩu rĩu atĩ rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Please, rekei tuelewane. Nĩ ũgũthiĩ Gũtirĩ kugĩra na na please. kũu. Nĩwona wakinya borithi. Nĩ ũgũthiĩ kugĩra kũu. Nĩma wĩkĩte wega nĩ kũhũrĩra thimũ borithi. Wĩkĩte wega nĩ kũmenda. Okay, Niĩ atĩrĩrĩ, ndĩratũraga nĩguo ndigagwo ndĩrakũria ũrĩa atĩrĩrĩ. ndũngĩka. Angĩkorwo nĩ gũteithania twateithanagia na We ithe ciana ici. mũtikũiganĩrĩte, we ndũkũiganĩrĩte atĩ Ndikũiganĩrĩte. atĩ nĩ Nĩ kũrigwo mũkũiganĩrĩte ndĩrarigwo ũhoro wa atĩrĩrĩ. Friday. Gũtirĩ Friday ya Friday. ngoma. Gũtirĩ Friday. Ũyũ mũhiki atũrĩte aheanĩte. Ona kaba angĩrĩ gũkũ akĩrĩra thĩna gũkũ. Nĩ akũmenya kana agũthiĩ magũrũ. Ici wabici mũkũhinga mũkiugaga mbu nĩguo Reke ndamwĩra. reke njoe thimũ. Nĩ ũgũthiĩ magũrũ. Ũgũthiĩ Ũroya magũrũ. thimũ kũ? Kũmagĩra. Haha nyũmba. Haha nyũmba. Ikara haha. Ũrahũra thimũ yake? Na haha. Ũkwagĩte gũcihũra tene nĩkĩ? Hakuna cha kuchukua simu. Kwani mũkĩ Arenda kũũra. Ũrenda gũtũrutĩra mũcinga nĩ tũgũthiĩ kĩndũ mũtakorwo nakĩo. Hapa utoki ama nifanye jambo. Mimi naweza fuja kifo haraka sana. Unasikia? Unasikia mwanamke?